Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ hatirĩ tũtangaja ndĩrenda twaranĩrie hamwe na Beatrice ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũmũrĩre wa kana feeding ya mbũri ici tondũ nĩ matũtie tũrahota gũtaũkwo wega mbũri ici cirĩaga kĩ. Geithia mwĩroreri no twĩre rĩtwa rĩaku. Kama rĩtwa njĩtagwo Beatrice Macharia nĩguo na ndĩ mũrĩmi. Yes. Na gũkũ tũkĩrutaga wĩra ũyũ wa Dopa na wa Boer Goods. Wonderful. Tuma kwaria na ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ nĩ anjĩra kareke tũkarekererie kambe gacera cere. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ mũrĩmi mwega wa Boer Goods kana mũrĩmi mwega wa mbũri ici cia nyama-rĩ nĩ wega kũgĩa na ndagĩtarĩ mwega. Tatwĩre harĩ challenge o yothe we wanakũgorwo wĩ nayo kana yambire gũgũkũra rĩa mbere harĩ mũrĩmi ũrĩa rĩu tari ũrĩa ũgũka kũgũra tũrita tũtwathia akambĩrĩrie agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ambĩrĩrie kwambĩrĩria atĩa ũrĩa wĩngĩmenya na ndagĩtarĩ. Nĩ very important gũkorwo na ndagĩtarĩ. No challenge ĩmwe ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, we don't have like torĩa tũkoragwo na doctors on call. Yes. We have very few vets on call. Okay. So tarau no ũgĩa na ũndũ ũtukũ na ndũrĩ na mũndũ ũngĩhũrĩra na ingĩkwĩra mũthenya ũmwe twarĩ na challenge atĩrĩrĩ mbũri nĩ yaciara ici cia South Africa ĩkĩciara mwana mũnene mũno kiumana nginya uterus. So that kwarĩ thaa thita cia ũtukũ. Rĩu we were very desperate tondũ farm hand ndiangahotanire nake. So na vets akwa othe mũndũ ndoĩ ndahũrĩra gũtirĩ ũngĩokire mathimu matiroya. I was so desperate. Google vet on call. Giona omwe tu Naikuru. Ngĩmũhũrĩra agĩũka nginya gũkũ makĩnyitana na farm hand. Marekagia wĩra ũcio thaa kenda cia ũtukũ. Na agĩthiĩ mũciĩ very early in the morning next day he was here just to make sure it was okay. So hau nĩ ahotire kũhonokeria kana na nyina. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti ũcio you know how desperate it can be. Rĩu nĩcirũgwo nĩ ũndũ ndagĩtarĩ thirikari yagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo ũrĩa twĩ ndagĩtarĩ on call tũkorwo na vets on call tũbindi mbũri ici. Harĩa rĩrĩa tuonire flock ĩrĩa mwambire kũrehe ya mbere ĩyo nĩyo twauga rĩu nĩ ta ĩrĩa yarĩ mother stock ĩrĩa mwagĩrĩte kũra Rumuruti. Nĩ ndona makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Super Napier. Nĩ hitha tũtarĩrie mũkoragwo mũgĩcihe irio na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ithuĩ twĩkaga feeding maita merĩ. Nĩ kũrĩ free range igĩthiaga ndona kwĩna gĩthaka na nĩ tũ supplementaga feeds. Very important ko supplement feed nĩgetha get the desired results. Koguo nĩ irĩaga Super Napier ĩyo tũgakorwo twĩkĩrĩte na wheat bran. That is very especially early in the morning icio nĩcio cianjagia. Ĩyo nĩyo ta ĩhianaga ta breakfast yao. Alafu rĩu magacoka magathiĩ makarĩa. Then lunch time nĩ ĩrĩkĩrĩrwo formula. Nĩ kũrĩ yellow corn. Yellow corn is very nutritious. Nĩ kũrĩ tarau the mothers, the lactating mothers. Tũciheaga maize germ tũtikanĩtie na sunflower. That's very good nĩgetha ĩkahota kũruta iria. Then nĩ kũrĩ nginya barley. Especially also the males tũciheaga barley. Nĩ tũgũikara. Rĩu nona tũikaraga tũgĩcenjagia ũguo tondũ ũgaikaraga ũgĩcenjagia irio. And then toto tonini rĩ as their ironga nyina rĩ nĩ tũthiaga ũguo tũgĩciwinaga nacio tũciheaga pellets tutukanĩtie na soya nĩgetha ihote ku gain muscles naturally. Na also cumbĩ very important. Ugacihe cumbĩ ugaciĩkĩra DCP ũgatukanĩria irio icio kũu. Koguo cumbĩ ta rĩu rĩ maĩ macio rĩ kwĩ cumbĩ ĩrĩa ĩrĩaga ihiga na maĩ-inĩ rĩ kwĩ cumbĩ ũrĩa soluble iriaga nĩgetha ikagĩa na icio minerals ĩrĩa ĩtanahota kũgĩa irio-inĩ. Rĩu tondũ ndĩrenda gwĩta njũ haha rĩ ta tũtarĩrie kori gaka gekuonga gwa kahinda kaigana atĩa kamũira kanjĩirie kũrĩa? Kori gaikaraga na nyina ona mĩeri ĩtatũ. Ithuĩ tũtikamaga iria ciothe ciongaga. Koguo gakĩonga gakarĩa up to 3 months. Beatrice thengio mũno nĩ itanya rĩu wahota gũtwarĩra. Rĩu ndĩrenda tũrĩkanĩrĩrie na Joe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Joe karibu sana twenderie mbũri ici nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũkwambĩrĩria na gwĩciria tũri tondũ rĩu tũtũ nĩtuo gwĩciria andũ mangĩũka kũgĩra na mũndũ athiĩ ambĩrĩrie gũthiĩ kũrera. Thoko itũ rĩ nĩ twambire tuona iria cia Rumuruti iria tũra upgrade nĩ irĩ tũri he tũri twacio twĩ haha. Rĩu twauri twa iria cia Rumuruti rĩ icio twendagia ngiri 35 geka mĩeri 3.
tugacoka ici pure South African breeds riu ni twendagia either ndurume kana harika tukendia 60 ya mieri 6 no riu icio no nginya ungikorwo ubukite tondu twana tutu tuothe urona haha twana tutu ni tukure tuothe riu mundu angienda kubuka ta riu no abukire iria cigaciarwo December tutu ni tugure no riu ici ingi nene ri ni ciendagio ici ingi nene ni ciendagio no itire market ta ici nini tondu icio nene tukiendia ri ni twendagia itari na ihu ino ici urona haha twendagia 150 niguo dumete ria ino urona haha ino twitaga Mandela ri Mandela iyo ni ya 300 na turaruta wira uyu niki gitumi kinene kia kuruta wira uyu ni tuhote kutinia thabari tari wiria nie thiete nangi nginya South Africa niguo thogoro ucio wa mundu guthie tu waku wa ndege ni ukurira mburi 10 mburi 10 koguo handu ha ne South Africa turehete hakuhi ukite hakuhi na ithuĩ na tukageria na tukona no kuhotekeke niguo na tukona maciaro mburi ici ri ni tukwenda kumenya kana hihi ciana thie competition ciana cida tondu nie ingirwo mburi ici ndie ndacemania nacio kundu koguo ici ni ciagirwo korwo cicindite award turare na Kuru ASK show yes na mburi ici ni iracindire champion ya Boa Goat Central Rift Valley wow nino haha igwitwo Mandela champion ya Dopa Durume nino haha ino Central Rift ino niyo champion na turacoka turacindegi the first exhibitor award tondu ni rita ritu ria mbere gukorwo tuki exhibit na Kuru ASK wonderful ni une tondu ni njui kuri mwiroreri wi haria ungienda guka kugura mburi hi no nyende umanengere namba cia thimu na nigetha mundu angienda kunyitanira na inyui no oke kunyitanira na inyui very good riu ithwe ni twitikagiria andu guka guthoma niguo ungibuka ni tukoragwo na entrance fee iria turihagia mundu 1,500 okay mundu ungienda guka kugura ni twendaga mundu akorwo abukite tondu wahota guka thabari nene no korwo tutire nayo na kuria ungitukinyaniria ng'enda-ini cia social media tu Facebook Mifugo Falme Farm tu Instagram mifugo.falme.farm na namba cia thimu ni 0722876291 ni ugucamania na Beatrice na ni mukubuka appointment ya muthenya uria uguka farm niguo riu na haria tugaga atiriri ati hihi ni ukugira mburi 99 ri ati 99 riu haha haria ukugite 99 haha no ugirire 20 bas na nyo murathi kuracia na nyo muraracirio mumenye wareherwo teno umenye riu eno ekuite mburi ta 30 turia rehagirwo 99 koguo ukaiganira neno thengio imuno ni undu wa ihinda ritu akorwo turi onao na tugacokia ngatho na he njamba iria guturugagira nyama ri gwitagwo atia njamba iria itagwo karanja na riu ukuria mburi ya Dopa iciarirwo guku niguo ikarererwo guku igakurira guku igathinjirwo guku ukamirira guku riu hati ndongere ukumania na hari ni ndathi guikara thi ndirire Dopa gacokia ngatho cia mwanya muno ni gukinyitwo geni guku kwa Mifugo Falme Limited ni gukorwo ni twahota guthoma maingi megie urithia wa mburi cia nyama ona ici riu cikiumite South Africa nicio tureta Boa Goat nie njitagwo Kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Naikuru kundu gugwitwo Njoro rari no njugire Ngai wa mwako rathime o nginyagia kiumia gigoka reke tuganire hamwe twaririe ndamwe ya iguru mumenye ndirathi nake aya 1 2 3 4